And I'm sure that you want me to say we are going to ban Mituba. Yes, we are going to ban Mituba once you give people an alternative, and we'll give people an alternative, and then you'll ban Mituba. Nĩ mĩario ya Minister wa Ũigithia Moses Kuria ĩrĩa itumũrĩte ndereti bũrũri-inĩ ĩgiĩ wendia wa nguo cia mĩtumba. Kuria ehĩtĩte atĩ thirikari no kinya ĩkinyanĩrie muoroto wa gũteanĩria mĩtumba na gwĩkĩra mĩkana ya wendia wa nguo ici gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ ũndũ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩtekwagagia arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno. Minister Kuria ndanyegenyũkĩte kuma mũrũgamo-inĩ wake akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mehumba nguo irĩ na gĩtĩo iria itumĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ. And farmers and Karanji, I want to see those people wearing clothes made here in Mohoro that are affordable. And I have no regrets about that. Once we create jobs here, everybody can afford our clothes. Kuria augĩte Kenya yendagia nguo njerũ na thogora wa thĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũkĩringithanio na thogora wa igũrũ wa mĩtumba. Ongereire atĩ wona Akenya magĩa na mbeca cia kũigana kũgerera ũthundũri wa mĩeke makĩria ya mawĩra nĩ mekũgĩa na ũhoti wa kwĩhumba nguo njerũ na bũrũri ũtigie makĩria cia kwendia nja wa bũrũri. In any case, and I'm saying this because in my other capacity, I'm an exporter of clothes, and I know we export clothes to the US much cheaper than what Mitubas are selling here. Nobody wears Mitumba because they want to wear Mitumba. One, because they don't have enough disposable income. Two, because they don't have an alternative. And three, because they don't have jobs. And I'm going to attack all those three. The noises notwithstanding. Kuria nĩ akomithitie inegene rĩa arĩa mararegana na ikinya rĩrĩ akiuga rĩtigũcerithĩria muoroto wake wa gũthondeka mĩeke milioni 5 ya mawĩra na ndekũnyegenyerwo kuma mũbango-inĩ wake wa gũkĩria iganda cia ũtumi wa nguo na mũthia Akenya nĩ makona ũguni wa itacũkia rĩrĩ. Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri ma Afrika marĩa marehaga nguo ngũrũ na gĩkĩro kĩnene o mwaka. Thogora ĩno yarũgamĩire ciringi bilioni 18 mwaka-inĩ wa 2019 kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ. Even the people who are telling me about Mitumba, they don't even know where Gikomba is. If you tell them Gikomba, they'll go to Google to find out where Gikomba is. It's just somebody from their air condition on a keyboard on a 32 characters or whatever it is. And you think you can just, defocus us from our agenda. We are very focused people, and we are not going to deviate from our agenda to create jobs, to grow manufacturing, and to create real incomes for our people. And I will create jobs. I'll ensure I create 5 million jobs in our textile manufacturing industry, including here in Remuru. Kuria arĩtie itũra-inĩ rĩa Rironi mwena wa Remuru hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya kũiga mĩrigo ya kwendio nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto neugĩte atĩ Kenya nĩ ĩrĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere ihenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kumagaria mbũtũ ya mbirarũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũingĩra bũrũri-inĩ wa Democratic Republic of Congo kũgeria gũcokereria thayũ mwena wa Embakasi Garrison, President augĩte mabũrũri ma Afrika ya irathĩro magĩrĩire kũnyitanĩra na kũnina mbara na wagi wa kana ũiguano ũrĩa umanaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mweke wa gũtherema. Nĩongereire atĩ gũtũmana gũkũ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũrũmwe na ũnyitanĩri rungu rwa gĩkundi kĩa East African Community Regional Force. Your Excellency, the success of this mission will be predicated majorly on the outcomes of the political and diplomatic track that demands for cessation of hostilities to create conditions for the disarmament of the armed groups. Heavenly Father, before you are men and women from the Kenya Defence Force. They are on a mission to protect humanity, to protect mothers and children and people, our brothers and sisters in the DRC. We pray for them, Heavenly Father, as they go to execute this mandate, that you will go ahead of them, protect these men and women,
give wisdom to their commanders. Give them favor, even as they work with other forces. Even as they live today and the days to come, we pray for them, Heavenly Father, because we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, and may the good Lord bless you. Thirikari ni ikireire mukana wendia wa maguta mamwe ma uthaka maria makoretwo makiendio guku bururi-ini. Ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo rugite ati mithemba makiria ya 100 ya maguta maya iteanirio tondu ikoretwo igithukia ngothi cia aria maramehaka. Waweru wa Nyambura niwe wina horo cio makiria. Maguta ma mukorogo makoretwo makigia ngumo makiria kuri aria marenda kweruhia ngothi ciao, no ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo runyitirire ati makoretwo na ugwati gukira moguni. Those products were banned because of the ingredients which are harmful both to human health, to human health, especially when used for a prolonged period. Gukiri uguo, KEBS ne ikireira mukana makiria ma mithemba 400 ya maguta maria makoretwo makiendio duka-ini cio thaka. The issues is most of it, all of these products are actually imported and they've been banned in several countries. Mamwe ma maguta maria mekireirwo mukana ni Aribu, Princess Lotion, Amira, Clear Touch, New Chalet, Clear White Body na mangi maige. Dalili cia guthukirwo ni maguta maya ni gukorwo na thundo na rangi wa ngothi guthuka. There'll be rashes, swelling and redness and peeling, and also it can also, for the long-term effect, what will do it damages the kidney for when there is prolonged usage. And then it also damages the nerves. It causes nervous. It impacts the nerves. Mona kuri oguo endia a maguta mothaka maroiga ati makoretwo na aguri aingi thengia mogwati maria KEBS eroiga makoragwo namo. Ona thutha wa riboti cia KEBS kuri na andu marenda kwenderio maguta maya na njira cia ngungo. Tuliziacha ni kuziuza. Sisi tunauza tu lipsticks na mashampoo na mafuta ya nywele peke yake. Okay, unajua before hizo vitu zilikuwa zikiuzwa kwa maduka, lakini sasa serikali ikaja kabana, naona ikawa ni haviruhusiwi kuuzwa. Kwa hivyo as from that time hiyo biashara tukaachana nayo. Ona sasa hiyo pia imeleta effect. Sababu hizo ndio vitu zilikuwa zinaenda kwa wingi sana. Lengo vile serikali iliban, sasa tukazitoa kwa soko, ikawa yani biashara pia imeshuka. Lakini naona wanawake bado wanatumia. Ile wanawake wanatumia bado. Tunatumia kwa raha zake. Urembo kwa raha za mtu. Riu KEBS yugite ati ikwambiriria mungororia wa gwethana na aria marendia maguta maya thutha wa mukano uyu. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni ngatho nyingi muno Waweru wa Nyambura rathi na mbere na kwirora mohoro ma ndurumeni hwaini wao mothe na hwaini uyu tuko tukariria ciigie maundu megie githomo. Asanti sana inyuothe murathi na mbere na gututumira SMS yanyu 2288 ni namba itu ya SMS. Inyuothe muraniria nani kuria thiini wa Facebook. Ni drona mundu retwo Anita, asanti sana. Mundu retwo Duncan gita wakauga sisi wazazi hatutaki CBC but watoto wetu wanaitaka kwa furaha. Ni tuko tugicithoma twina mutaalamu ma maundu megie githomo ni ndagitari Purity Gina no tuko tukianiria nake undu wegie githomo gia CBC. Tuikirie soke kaida atari kunene na tugicokereria thirikari kunyitirira ati ni hotorete kugitira ihoto na wiathi womemerekia. Top Care Lands Kenya twina muguda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni mushie wa kumokeku wa woigithia. Githikiririe wega ikara haraihu nani kwaria mandenda we ikare haraihu muno na muturire wakwa niki ucio ngikorwo ariu giana wetereri ndiroka
Kareo. Wimenyerera muno tondu ino thi igukurire maitho guo ndukanjonore. Nie ne nie nyukwa na ni njui kiria kiega nawe. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Lesedi Developers, reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein shia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpa Jetta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit. SMS erito na nyuki kuri 23934. Origi SMS erito na nyuki kuri 23934. Broti itanadhira. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya, kabuni iria itongoretie hari uheani wa title. Twena mũgũnda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma borehole. Thogora ni 195,000 only. Thimone 0708 000 Top Care ni mushi wa kumĩhokeku wa woigithia. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Durumeni. Riri mbura ya kimera kinini erigite ataramu ariera maroria arimi mahande irio iria ingikura na mbura nini kuna iratanywo kura ginyagia muthia wa mweri uyu. No ona thengia wa gukorwo mbura ino iri nyinyi ni iratanywo guteithiriria kunyihia thina wa ng'aragu na njira ya gukuria mahuti ma mahiu na kunyihia thina wa wagi wa mai. Thutha wa mbura ya kimera kinini iria yatanyitwo kwambĩrĩria kura mweri-inĩ wa 10 no ĩgĩcererwo gũtheca thĩ, arĩmi kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kwamũkĩrĩte mbura ĩno matirĩte marĩgu makiroka mĩgũnda-inĩ na kwambĩrĩria kũhanda. Ngai
nĩ ũndũ wa gũtũringĩra kĩama gaturĩria mbura ĩrĩa tũtarerĩgĩrĩire. Nĩ tũramwĩra nĩ thengio maita matangĩtarĩka. Nĩ tondũ nĩ tũrakinyĩte ihinda tũgakua ngoro, tũgakinya ihinda tũkaga mbura, tũgakinya ihinda andũ mĩciĩ andũ makahĩtania nĩ tondũ wa ng'aragu. Mbura nĩ yacererwo biũ tondũ mbura kaingĩ ĩringaga mweri 15, no mbura wa 10 no mbura ĩraringire mũthenya wa ira na nĩyo mweri 1. Nĩ ĩracereirwo na wiki 2 na rĩmwe nginya nĩ tugĩta wiki 3. Ĩndĩ kuonania mbura nĩ yaringa rĩu ũguo Central Kenya ona wakorwo rwatanya mweri wĩkiura wega. No na makihandaga nĩ maririkanĩtie atĩ ũrathi wa rĩera wonanĩtie atĩ mbura ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ nini, na ũguo nĩ wega mekĩrĩre irio iria cia gũkũra narua na iria ingĩhota gwĩtiria riũa. Na no wega andũ macoke macenjie mũrĩmĩre wa tũrarĩma nĩ ũndũ wa kuga no mwaka tũrĩmage mbembe. Nĩ wega wakorwo nĩ mbembe ĩrarĩmwo ĩkarorwo nĩ ĩrĩkũ, wakorwo nĩ ici cia nduma bota ici iranina mĩeri mĩnini, na wakorwo nĩ indo ta mboco no mũndũ no ahande atige kũhanda mbembe. Rĩu ũguo kana ona indo ingĩ ta mĩanga iria cikoragwo nĩ ciĩtiragia ũhoro wa riũa. No na mbura ĩno ĩkĩnyihaga nĩ ĩrerĩgĩrĩrwo kũrehe ũguni mũnene na mũno rũhonge-inĩ rwa maĩ na rwa ũrĩmi wa mahiũ. Totariu ũguo nĩ turonete ng'ombe nginya igĩkua kota gũkĩrĩma tũgũkwendia Mount Kenya ũguo nginya gũta Mũrang'a njũĩ igĩcoka gũthiĩ thĩ. No rĩu ũguo mbura ĩyo yaura nĩ gũkorwo rĩu wakorwo nĩ nyeki na thara ikorwo nĩ ikĩmera ihenya. No iretana rĩakwa nĩ harĩ arĩmi theke wakorwo nĩ mahuti macio rĩrĩa makinya handũ mũkagetha mũkaiga silage, tondũ gwĩkinya mweri wa January mbura yage nĩ gũkorwo na ng'aragu ĩngĩ rĩu nene gũkorwo ĩgĩũka. Gũtega maĩ ma kũnyua ona kana ma kũrĩma nĩ ũndũ wa ataaramu a rĩera marahinyĩrĩria, makiuga maĩ maya nĩ magakorwo marĩ ũteithio mũnene hĩndĩ ya riũa. Gũtega maĩ ma nyũmba nĩyo tũtũmagĩra gutters twa low catchment, na kĩguo nĩ wega nginya andũ magerie kũrora ũrĩa mangĩhota gũtega maĩ mĩgũnda-inĩ. No nĩ ngũria nginya thirikari tugĩo tũrauga twenje ndemu nĩ gwetha no nyende tũhamacice aikari na andũ othe atĩ nĩ wega kũgetha maĩ maku we mwenyewe mũgũnda waku. Kũnyiha kwa mbura ĩno ya kĩmera kĩnini nĩ ũndũ ũronania atĩ ta bũrũri no tũgũthiĩ na mbere gwĩkora hatĩka-inĩ ya ng'aragu, na kĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ gũgĩkinya kĩmera-inĩ kĩa mbura nene mwaka-inĩ ũkĩte nĩ gũkagĩa na mbura njiganu. Ngĩribotera iNooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangui. Nao onjoria thoko-inĩ itiganĩte mwena wa Kĩrĩnyaga hamwe na arĩmi maugĩte atĩ kwĩna ũnyihu wa marigũ. Thĩna ũyũ ũrakuruhanio na ũnyihu wa mbura ũrĩa ũtũmĩte mĩramba yage hinya wa kũnyitĩrĩra marigũ wona makũra. Buni wa Thuku nĩ ũratũtarĩria. Nĩ mũthenya wa thoko mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũcemanĩtie na endia marigũ arĩa maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa marigũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mendio goro kũrĩa maronekana. Nyendagia marigũ makwa mĩena ya Naivasha, Maĩ Mahiũ na Girigiri. Thoko ya marigũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njũru biũ tondũ gũtikoretwo kwĩna marigũ. Marigũ makoretwo mena goro biũ. Ũrakora nginya mũgũrĩra tũragũra marigũ gũkũ nginya nĩ marakinya handũ makarema kwendekia nĩ tondũ mena goro. Endia aya maugĩte atĩ ũnyihu wa marigũ maya no ũninirwo nĩ arĩmi gũkorwo na maĩ ma kũigana. Arĩmi arĩa matũretagĩra marigũ nĩ maruga marigũ mena thĩna tondũ marigũ arĩa maroka namo makiuga riume goro, nake mũgũri arona rĩtĩngiuma goro nĩ ũndũ nĩ ceke tondũ rĩtĩna maĩ. Mwahũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuma ciringi 200 rĩu ũrauma gatagatĩ ga ciringi 600 nginyagia 700. Magĩte thogoro atĩ nĩ mathiĩte hakuhĩ maita matatũ ma ũrĩa twagũraga. Igũ rĩa twagũraga 200 ndeke no tũrendio kuma 700 kana 800. Onjoria maugĩte atĩ thogora wa marigũ thoko-inĩ cia nja wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa makoretwo magĩtwarwo ũrĩ wa igũrũ makĩria. Arehaga marigũ ndarehaga marigũ kĩna marigũ ta 40 na theci no marigũ ta 5 kana 7 tondũ mĩgũnda gũtirĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa onjoria nyanya marauga atĩ onao no mahutĩtie na njĩra nene. Kurika matema kono wa gũtĩ mbura gũtĩ maĩ rĩera bandu amana kũrũkũ matira kwa nĩ mbura kuingĩha no aruga kwa kuna mathĩna mũthemba na mũthemba. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩikara na ciĩgiĩ ng'aragu rĩrĩ, ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ marikĩte ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marabatara irio cia ũteithio kũmathara kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ rĩu aikari a matũũra ma Majengo, Likie na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi 500,000, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ aigi
igithia na onjoria-inĩ wa ugendi na ikeno taũni-inĩ ya Nanyuki. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ bakuhĩ na taũni ya Kandara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ amemba a gĩkundi kĩa atumia kĩa wendani arĩa macemanĩtie kwarĩrĩria tabarĩra cia ũkũria. Atumia makiuga thĩna wa ng'aragu ũtambĩte na njĩra nene matũra-inĩ amu mbura nini ĩrĩa yurire kĩmera kĩbĩtũku irio ciao ciũmĩire mĩgũnda-inĩ kũrũmĩrĩra riũa rĩnene rĩrĩa rĩacokire kwara. Ta mwaka mũgima mũthiru tũtirĩ tuona mbura ya kũigana. Thirikari hota kwĩrorera gũkũ yone kwĩna ngirini mecirie kwĩna irio no gũkũ gũtirĩ irio ona mĩtĩ yakorwo ĩna mahuti ma ngirini atumia tũrarĩrwo ng'aragu. Andũ gũkũ nĩ aruti mawĩra mangĩona wĩra mangĩona mũndũ ũkũmateithĩrĩria kũruta wĩra kana mũndũ ũngĩmateithia na maĩ no mahote kũruta na no mahote kũrĩma na makona irio. Thĩna wa ng'aragu makĩria wĩbĩrĩirie kũrĩ akũrũ arĩa matigĩirwo ũramati wa tũcũcũ twao na aingĩ ao matingĩbota kumagara kũthiĩ kũruta ciĩbarũa nĩguo mone umatho. Twĩna thĩna mũingĩ na rĩu ona kĩbarũa na kwao gĩatanwo kĩbarũa na kwao gĩakorwo gĩkuo rĩ ingĩthiĩ kwao ngarĩme ndĩkũmwĩra ũrĩkũ ingĩruta nĩ thumu igĩkua kana nĩ kũrĩma ingĩrĩma. Uguo twĩna kwĩhinyĩrĩrĩka. Na kwa kaunti-inĩ ya Laikipia aikaria matura ma Majengo na Likie na Nyuki nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi 500,000 ũrĩa ũbeanĩtwo nĩ aigithia wonjoria-inĩ wa ũgendi na ikeno taũni-inĩ ya Nanyuki. Kwĩna ng'aragu nyingĩ mũno na tũgĩte na andũ taya marahota kũhe andũ aitũ irio rĩ na magateithania na thirikari rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. Tũrĩ ahũtu mũno nĩ tũkwenda irio ingĩ no ndu riu nuona kinya migunda ni twahandire irio ni kumakiumite riu ni twenda muturehere ingi ni ndaheo mucere ni ndaheo mutu na ni ndaheo mboco na ni ndirona andu ni me kuona kindu gya gukirio na wiki igiri. Komishona wa kaunti ino Joseph Kanyiri airite muingi wa Laikipia ndukagie kugia na wagagu amu thirikari ni kuthie na mbere na kumarũmbũiya na ũteithio wa irio kuria nginyagia riu ni bianite ngunia 500 cia mucere ningi 180 cia mboco. Ugavi wa hiki chakula unafanywa kwa njia ya kamati na ambapo DCCs wetu, officers wa county na washikadau wengine wahusika katika haya mambo ya kushughulikia jirani, kushughulikia kiangazi wamekuwa wakishiriki. Maya makithiaga na mbere gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ni anyitanĩire na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune mibango-inĩ ya kurekereria ũteithio wa irio kuri arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Kuna waheshimiwa wetu ma MCA, kuna kamati kule vijijini ambayo imesetiwa kando ili kuhakikisha inaweza kuidentify wale watu wote ambao wameathirika ili chakula inapofika sehemu ile watu wale ambao wanahusika ambao wameathirika hao ndio wanapata chakula. Kuringana na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune andũ matanyibeire 600 gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩo marabatara ũteithio wa naibenya wa irio o ũndũ ũmwe na maĩ. Here in the coast region we have over 678,000 people who are affected by the drought and the numbers are increasing, they are getting worse. Kaunti ya Kilifi nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ ithabu-inĩ rĩa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũkiuga itanya nĩ gũkinyia ũteithio ũyũ mĩciĩ-inĩ ĩtanyibeire 3,000. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Minista wa Mohoro na ukinyaniria Eric Owalo ni eranĩire atĩ thirikari ũtongoria wa President William Ruto ni ihotorete kũgacĩrithia na gũkindĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro. Owalo ũrĩa warĩtie arĩ gĩikaro-inĩ na ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a nyũmba cia mohoro ni akũmithĩtie ciĩko cia kũnyamaria na kwagagia andĩki a mohoro na augĩte thirikari ni ĩgũkorwo ĩkĩrũnga na kweheria mĩhang'o o yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩra igesa ngwatanĩro-inĩ ya thirikari na wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩyo. Arĩ tarĩki 2 mweri wa 11 mũthĩ wa gũkũmithia ngero na ciĩko cia kwagagia andĩki a mohoro, minista wa mohoro no kinyanĩria Eric Owalo ni akinyĩrĩirie atĩ thirikari njerũ ndĩgũkorwo ĩkĩhĩnga mĩhang'o ya nyũmba cia mohoro na njĩra o yothe ona kana gũthoga wĩyathi wao. We do not believe in media censorship or gagging of the media.
We believe that if the media is responsible, then the media should be able to regulate itself in line with the laws of the land and, of course, ethical dictates of your very profession. Andiki a mohoro ni makaite iguru ria kuongerereka gwa ciiko cia kurutirwo mikana ni undu wa wira wao guku aingi makigerwo ngero ica ikuhi ari kuragwo kwa mwandiki wa mohoro kuma bururi wa Pakistan. It's very sad that we have such an example here in Kenya so close to the celebration of this day, but I think we all know there are many cases. Just coming out of the election period, and if you look at our records, there are dozens of journalists who came under attack, who came under threats by politicians and by goons hired by politicians for no sin other than for doing their job. Ofisi ya thitango cia muingi iranire gutigirira ihoto cia andiki a mohoro ni cia thingatwo na yugite ni gutindika masira maria makonainie na ihoto cia andiki a mohoro. We thus assure you of your commitment to ensuring the protection of the media space and your security in Kenya at all times, in accordance with not only the Constitution of Kenya, but also the Universal Declaration of Human Rights, the International Convention of Civil and Political Rights, the African Charter on Human and People's Rights. We hold dear the safety and life of every journalist, as we do for each and every Kenyan. We are saddened each time a journalist is endangered, harmed, or loses life in the course of duty. Giikaro giki gigwikinyitio ni ngwataniro mwanya cia amemerekia na andiki a mohoro, arugamiriri a nyumba itiganite cia mohoro na maafitha a honge itiganite cia thirikari. Ngiribotera iNooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugicokereria matura maria marigiceirie demu ya Karimeno kungetherwo ni wagi wa mai. Top Care Lands Kenya twina muguda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni mushie wa kumokeku wa woigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni etogoretie oheanine wa title deeds makureheire Malindi Precious Gardens dakika 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni. Korigisheirio ne Ken Salt na Malindi Salt buroti shia 50 by 100 ne 120,000 quarter acre ne 200,000 marehimaya ne hamwe na title deed ko book ne 35,000 okay watera return ticket. Site visit ne mweri idhano November. Zibone 0718 Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nene ya Maridadi Motors ri tukoretwo twi nao kuma 2018 ginyanagia na ihinda riri riu ni ndirona ni miaka 5 irathi ni ureigera andu aria maritaite tani handu ha gutwara mbeca handu hangi aboci tware kwa Maridadi kuria mari kurihaga maciaro maku o mweri na gutiri hindi maceragirwo ni andu ehokeku
kuma mwaka ucio tukoretwo twi nao nginyanagia na muthenya wa umuthi. Araniria na Mari Daddy Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twena mugonda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohola thogora ni 195,000 only vimone 0708000999. Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. We murimi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Twathi na mbere na kumunyita ogeni tugithie na mbere aikari a matura maria marigiceirie demu ya Karimeno mwena wa Gatundu ya Rugongo ni mangetheirwo ni unyihu wa mai na njui ciao cikambiriria kuhwa. Mai ma njui iria matũire mehokete monereirio kana makoretwo makionorerio demu-inĩ ya Karimeno niguo makanyotore aikari a Ruiru, Juja, Nairobi na icigo imwe cia county ya Kajiado. Reka tunyitane na Charles Gĩkunga wa Kariuki uria wina ũhoro ũcio makĩria. Gukoretwo na wagi wa mai ma kunyua na ma kuhuthira matura-ini ngurani Gatundu ya Rugongo na uu ni kumana na kuhingiririo kwa rũĩ rwa Karimeno. Uguo aria mari kianda wa demu ino makang'arirwo ni mai. Aikari a itura ria Kariũa, Bushana na matura maria mari kianda demu ya Karimeno matikoretwo na mai ma kunyua na uguo magateta ni kuhingiririo kwa rũĩ rwa Karimeno niguo ruihurie demu ino. Na Karimeno riria yakirwo na u ni yahingiririo mai ituona mai rũĩ rwĩ haha rwa Karimeno rutire mai tuhandite mboga na guku kianda hari ũrathie gũtaha mai ona no oneka mangĩthũkia mboga to nginya maranunga take ni marũgamire ni yahingiririo riu mai makirugama uguo na ndũngĩtaha mai ma kũnyua na ngurumo na ungira mai Rugongo riu gũkũ mai ni kũgũra turarĩha nduthi gatũgĩrĩra mai na atĩ demu ĩha hakuhĩ na ithuĩ. Oho aikari aya matire macokerio miberethi ya mai ma ndobori maria manyuaga hau kabere na riu matigetwo magicarireria mai na kwenja marima na gutahirira manyinyi maria maratherera njũĩ-inĩ. Tũgwĩka mũcemanio mũnene mũno ihinda rĩtokĩte tuhinge mai tutahetwo na ona iro matikunyua tondu mai magitikiuma gwitũ mathie guteithia kwene na ithuĩ tutigetwo twina thĩna twagĩteithĩka nĩkĩ. Riu marenda maunanire njong'wa na atongoria ao kambuni ya mai ya Gatundu na arugamiriri a Athi Water niguo marire mibango ya uria megutambirio mai na magunike kuma kuri demu ya Karimeno tu iria ihingiriirie mai maria maratanywo gutwarwo tauni-inĩ ingĩ. Riu bottom up iyo ri ni turehe twambe tunyue mai maya ona kwahoteka tuheyo kinya makurima totaruka wone kuma karoma gatiga kukiretio utuku Wogingera kawina ni komu na makiria ma uguo makiuga ni hindi nginyu ya gucenjia watho wa kuramata ihumo cia mai niguo muingi uria ukuhiriirie ihumo ici magatigagirirwo mari na mai mbere ya matambeirio matura mangi. Ni ihinda rikinyite watho wa mai ucenjio na nigetha kundu kuria demu yathondekwo kana kundu kuria gwatuika nikuo kwahingiririo mai andu acio makamba benefit na mai magetherwo mai maria mekuhuthira nigetha mai macio macoke maya maheane kuria marenda kuheana. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kariũa, Gatundu ya Rugongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa wagi wa maĩ na kinyi nĩ thĩinĩ wa ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũndũ ũgwĩtwo gĩthomo gĩa CBC. Wa mbere aciari